Tukwa tumesema Reure Moni Guara re Teguara. Yes. Was the happiest man on earth on Saturday, the morning hours. Alafu Then the afternoon hours took a twist. A remarkable one for that matter. You see, gutiri kindu gikenagia muciari torerete mwana agathoma kinyanira kandi kuo wira na agatuika wa kuhikira na mageka kihiko githeru. Yes. Kauru kau ni gakenagia muciari. Kuraki no hiki wa mwari wa Guara. Yes. Ndio. Aciari matigikagirirwo muno we no hiki. Iyo ekoragio ngari ya ciari na metha ya ciari please ne kurumanirio ite sigagirwo metho na aria mena kiheo gia ciari please keigo hakuhe yani maciarire matikare raini nimego ikara thi mego savo maikaire thi. Yes. Leo Guara ri ni arakigurirwo a designer suit. Yes. Leo ndio hiki wa mwari with a matching designer shoe. Oh yes. Na chati na bow tie. But amenyerete gwikire awekera bow tie. Yes. Eure hiki no the usual nitty-gritties of a colorful wedding. Urare kuria muruka. Yes. Muruka wa Kandara. Timage ukera tena andu arugongo ni merekagiriria tene mayuka igongona ona mufia makora amakora maria kinyu. Oh yes. Leo concern irokeire riri Guara matonyori kidode sawa wima ni ma designer. Yes. Na nirabiria arero reu muthenya ucio ri ni ko barugamio mutongi umuthe Guara ni ugukiririria for today. Yes. Twathi reception ri no way. Leo Guara ri everything was pin, you know, on point like a decimal. No le umorwe omwa Guara ri the brother to the bride ri arakiri is concerned ne raio kyoto ramere is the propose arakiga ithere vuana Guara ri Mr. Guara sawa thutio ni aciringi 30,000. Odo mwari nake mena murume matie aetie na macoka makaheo kiheo gia kuririkana ke aciari thuti kuratukane njega piu agwikira 30. Yes. Ni ekira ya goro na ihongwe kuguthuri ari iru itio ni bote na mbota na accessories na shati iyo ni 50. Reke tuge arakirite gacuani le andoro wako marau asiri Guara gwa muramuona ri ne uteri ni maizo bia no ile uteri iyo ne stock wengiambia wira na woiga nginya matumbe matumbe mekarenda ya matumbe rogo ne prestige yo ni 5 star mukaota matumbe ni kwa jamaa manyanya ni omelette. Moro waraki wadreri. The father is impeccably smart. He looks like a refined gentleman. Yes. No jewelry from down Mexico. Yes. Mexico. No jewelry. Nirora. Katare jeto jewelry. You see Guara by virtue of age and becoming a totalitarian autocrat, deragwo. Leuta shanura jewelry. You cannot tell him to come his here. He has nothing to prove to the world. He's 77. Morowe arakio na dagi hota kwira ithe. He has to rally the family. The wakines. Muritoji ra one ma wakinewe. Kadwacio no matireke. Macio matiramwetigira. Matire chills. Guara ni okwejwo. Guara moro Guara ugari. When the very sees your go quote mono tarekatia utarakuona na jweleo ya kuri hana kimera kia bendi kokiumite na nuona we high table na nuona we na kihararwera rotiro sanure igana nerioi na ri sokio thi we digolie
Sikwendi. Karindira ika. Gwara ndukwareria nduguo nawe. Tondu waragia tata kiria. After convincing, akirwo mupia tano kali. Tengera yu haha buroti muruka. Juire ehoro na masini yana basi gana. Na bemwe. It's very rural. No, it is. Na bemwe. Na bemwe ndiri kinyake. Tondu kura suggest to atherio. Ai andi kwana nyongo ngurumani. Ndemo kuringe kameria juire one ngo ikara. Ndakwenda kuhinyio. Tondu akene ne ko na history ya dire ya juire. Juire yake ne yagire fataraitha. Yes. Riu haria muthenya wake urathukiire ri. Athie muruke haria arathire ri. Pore. Kinyothia kumwenja ri. Aranjie na rwere rumwe. Nona kihara nikyo ni ka island. Hena gacigirira hari juire kihara. Hena kaharo kana kiharo kia ndege ya Kirisho. Kirigiceirio ni macahani. Food yo wajuire tondu go meta urongo. Food yo wajuire. Ona handu ha athie na raini ri. Ayanie mutwe into two hemispheres. Abe agae mwena wa gutukworio. Ajina goko kworio. Yes. Arakia jai. Ona ega ega mo Yesu akwani arahika. Pio tinda handu wangandu ni wenje. Ye kurende katia. Ndirathie. Yes. Hemisphere mweri. Muremo omwe. Muremo omwe wago manari. Thitima ka. Aigua Leke. Sa mutaora kare toke ni. Siora magai. Aigua ginya kwa Fiji Canada nikiahora. Oraja. Le thitima ciingira mutuko vitu takira ni kwamba kurora kana neiba mena ihero riu. Magai gutakire ginya supermarket. Ona githei giake kira. Ngai. Omwara uga atiriri. Kamutazo mangatheti. Amoni juge jaja. Kurage janga leto ko thitima cia horio tha ithano. Cigacoka rucio tha igĩ. Riu tire umaje kugia into a frantic of a panic. Riu gwarenjetwo nuthu. Thitima nĩ ciora. Gwararoria atiriri. Hana atia no ene wega ya bebe yoria hana. Muthe. Kwejwo no yaku ya muno ni araihite anga muno. Hana riri. No le motito se agome. Ogati urwerero. Ogathio na raini. Yes. Ai agwara. Oya rero atiriri, iki atiriri. Tengerero kurio ngiona magathi. Eno ege iki atia? Irengwo na magathi. Yes. O magathi mathi kugirwo ri. Iya arugamiriri nao. Tata ni okire. Ekira kofia. Uma. Uharali. Akofia kale kirirwo ri. Akija ku kanitha ri. Family rauga ona kavai kale atari ke gofia. Tondo gofia ria heyo ri. Ni akambuni ya misumari ya hingiro miaka-ini. Na kanitha ndegitonya na ngofia. Yes. Kura izuka Dutonya ngofi ihoero na ngofia. Gwaro guo riri. Ano ni meweka atia? Ni meko understand. Ni mewutaririo. Otu bia warali. Meko ni atinda kira uria weka manirira ku.
uikare ukigwetaga andu mahota gwiciria muthuri uyu ni wa kanyugi uikare ukimaririkanagia uria guthire maririkanie guara tigwa akoragwo ni mundu wina hakiri ciake Wakire na thuti ya goro. Ono huara ri. Wara mbere ri. No kimona na thutha ri. Sawa. No ri ahutio ni mundu agaruruka uri. Ano ni Deke kila keni andu. Wemzi ati David ba. Ni ndu ageni acio moka. Ikimuririkania guara ndari handu. Nĩ thitima ciũrire akĩenjwo agĩa na mũtino wa gũtigio rwere rũmwe. Guara nĩ ngwenda wambi ũrũgame makuone. Rũgama guara. Na please andũ acio maratheka nĩ mũratũhĩtĩria. Guara ndakoragwo ũguo. Nĩ mũtino wa kĩmwenjere. Nĩ mũkĩmũiguĩra kuomo. Kĩrĩndĩ kamba gĩgeturũrĩra. Ningĩ nĩ mũraiguire waciri ũrĩa wĩ mwena wa thitima kũratuĩkĩte. Nĩwe ũtoĩ ona kĩ. Ũretwo ciro. Nawe ũratũrĩa. Nĩ ũratuĩkire nĩwe tiro. Kĩmũrutĩre wa wĩra. Na ũndũ ũcio nĩ twawona tũrĩ gũkũ mũrũka. Harĩ na marĩtana make kweherio wĩra nĩ twekĩra mũgambo witũ. Mero nĩ ramenire ciri mũno. Ingĩmwenda. Wanja guara. Paso ukasoke tuamura. Babu, I like your style. Kwenda wewe. Style Your style is dope, Grandpa. Grandpa, your style is really dope. I love it. Unasema dopa kakwena dopa huku. Wande kuwa ni tuende kivia. Waziri yesu ainuke. Mwithuri atanyite muthenyo. Kuma rĩrĩa arathimirwo nĩ Ngai na mwari. Nĩwe atuĩte nyina. No amenya chiru. No, he's not impressed. He is not 1 ounce impressed. Uga twenda mbeca cia kungi. Ndio. Reure. It's about that time. Ciana itinyigĩti gũkũ ciũkũ mataũni-inĩ. Acio nĩ aingĩ nĩ matwarĩtwo rũgongo. Yes. Acio nĩ thaa ici rĩ. Nĩ kaũndũ karĩa tũkoragwo tũkĩaria haha. Aciari thaa ici maratinda wĩra wa rĩrĩ. Ũratinda ũkĩhũra thimũ mwarie na ciana ndũrute wĩra we. Especially ladies. They mareka ondo kau. Yes. Kumenyera ciana. Hey ma'am. You. Brandon ye hau. Mabire guthina guka we. Aya mathire ku. Maikorokira na guko gatoboka. Keiro ĩ. Nĩ mauma na ngari. Kaigua rũero wathirwo na ngari rĩ. Mweheire maendeleo gĩthemba kĩu. Thimũ icio nĩ irahũra nguo. Ĩ mamu. Kwega mũno. Sheila hau. Mena Kate. Tamahe thimũ. Reke maume mũtĩ igũrũ. Atĩ me mũtĩ igũrũ. Seriously ma'am. Mũkondo ũyũ ũkoragwo haha nja. Ngai. Ũrĩa mũraihu take.
Yeni. Matikinyete gacumbĩrĩ matigetie rũhonge rumwe. Kaoraji mukuri atari. Ma'am. You. Ahora wanyu. Timoru. Ciana cirĩ okuo. Marĩ okuo wega. Nĩ makundirie ndawa. Ati ndawa. Iria ndirapakire umakundagia gaciko muthenya. Iyo na methi kwa gatatu matakundite na mesawa. Ngai mamu nĩ mekũrwara. Makirwario niki? Gũkũ na mũrĩre ũrĩa mararĩa hau atirĩ arwaru. Nĩ mwahũrĩrĩirie ciana ndawa. Nĩ ndawa cia ndũ icio rekĩrire hau. Matakĩrĩ arwaru aya. Thaici mathiĩ gũthoya ũkĩ na guka we. Ngai nĩ mũmenyerere nĩ wamenyanĩti nĩ akoragwo arĩ allergic to stings. Arathĩtwo merĩ ũmũthĩ na ũthiĩ ũndũ ekĩte. Gosh, you know that's a medical emergency. Yado. Akiro motondo. Na mathi ithoya na guka we. We gũkũ nĩ allergic to bee stings. No rũgongo, that's not an issue. It's not an issue. Aibiria ikaio hanini nĩ rĩimbũkire. Uji na ti ũndũ ati ũngĩmakia guka we na cuwe. No. Acha. There is home remedy. Maũndũ maũndũ nĩ psychological. Nĩ mũmekĩrire the warm clothes kũrehete. Citire kĩrĩka cina nyororo nyingĩ mũno. Kwĩ aciari mathiaga thigũkũ matiambaga kũrikwo na ciana ciao. Rĩu matũũraga nja. Ciokĩra rũcinĩ. Yes. Gandora ng'ombe na mbũri hingũragĩrwo rũcinĩ ithirũru. Goodness gracious. Alan, is that you? Tondũ kairĩte. Gakoma. Na nĩ gĩkĩte matonyo ma kũiniha riti ma rũhongo. Harĩ gĩkĩte tũkobo twaku. Kena tũmĩtũngi. Kena tũtoma. Kairĩtu gakora kena nginya mbũcũri homemade. Ndĩronio ici mũrarahire itirĩ na ũrugarĩ kũndũ gũkũ heho nĩ nyitanaga. Mwethera mbũcũri. Ndiramũtumĩra igĩrĩ. Na aracoka araheo nĩ wa methio cia mwana wanenehire. Gĩtũũra rĩu ndaraigua heho imira ndararuta. Mwana ũtarĩ wekĩra mbũcũri. Mom, this place is just so much fun. I've even learned a song. Nidani regari that. Rĩu nĩ harĩa rĩrĩ. Rĩu watũma ciana icagirĩ. Nĩ iracemania rĩu na the natives. Rĩu jesi ya rũgongo. Nacio no gĩtũma mwana kũndũ kwĩna ihĩĩ cia kũu rĩ. Okorwo nĩ kĩhĩĩ kana kairĩtu cia kũu, you feel better. Tondũ nĩ megũtuĩkanĩrio kĩ? Wera ũtheri woneke. Haha nĩ harĩa ũthiaga kũharũrũka karĩma wĩ rũgongo. Ũgakora rĩu mũtumia na tũhĩĩ rĩu roko. Loko mascatias. Jesi ya rũgongo rĩu. Maunũkĩtie kĩrĩma. Mũndũ waku watuĩka surprise. Wamaritha mũkenogio nĩ kĩrĩma. Aca na ti ithuĩ. Tweteire Brandon. Brandon rĩu nĩ gaka gagũka. Yes. Rĩu ici loko rĩ. Ciabataga kĩrĩma ta cruiser yohetwo ceni. Na itihũmaga. Cirĩaga kĩrĩma ta mũthugui. Nona karori aka Gathaiya mũcene kamwe kĩrĩma kamũcumari. Ona nĩ citeng'eraga cikĩambata. Na ciĩ mũrigo. Yes. Umene ihingĩte mũrigo.
ate Brandon ni wawarenga kaya thire na maguru mwana turare kuona mwiki muthenya ungi akiri wanu kireke haruruke ndigucemania nake hau Lei boy concerned yazemwe na Brandon akamera atiri na mama yerira ya umiria ikarave Brandon jaribu kusimama upande kidogo. Nimechoka. Shosho ameniacha wakiwa na Kamau. Ndio nieta go Brandon. Nisi cia rogo ira batata kurusa ri. Tie cia cia jerio ri twari ukaga uria ri yani. Heki mwagito mbaro cio kang'ethe. Ota mutuo. Giki gigito wiri bafosi muri. Na William ukohi. Akina William ameniacha. Mtu anasikaisaga ukijikasa enda ukisikilia mumea utamafikia sawa. Brandon nikupea DC. Sawa kura hiyo kanini kanaitwa kawangae. Katakupea gufu. Usisoe sana kukaa kwa nyumba na lombi. Mtu utebeaga. Si unaona sasa mguu yako iko na sinda. Mwenda ragerwo ni mundu abate. Murana dia kiubairi gukadua. Akeringereria kwa bata. Show, I'm tired. Me very tired as well. This one, William Wedikoge is not normal. Kapatawe. Hey, we can't go foot about. He has given up. Ama if you want to korodo kwa bata, you sleep there. We leave you there, you eat by hyena. Come back. Dario guewa iti. What is wrong with this homo sapien? Yeki niki kira murema. Kigikire muonekere handu twambataga maita 20. Na ithio turabata tuhingite murigo. Yes. Nicio ikuire showe gakonia kanduma. No giakuete kibeti gia showe akaroria na thutha. No thithino irara ngacoya. Tathio murore kife. Ndukamukuithie kindu. Murore. Leo yekireke ona ni mara waste time. Gikamuhaura. Basi pada. Si nimekumbebea msigo. Pada tupade. Hata zile biskuiti ulikuwa unanipea ulimaliza. Wala hizi. Aziari marathi rogo. Okaoria atiri. Gaisia na cieko mama. Ora igoro. Guy, gosh, Jesus. Tigana nao ile matigo kirete okou. Nera hao. Ninge iti kuaga. That's a really misguided belief, mom. Seriously. Alale bushuka pole pole. Gosh, mkompaka na Sheila. Ndege akili movuto akiwira ne kaenda kwa. Ogora kaire gwaku. Kemita igana iguru. Na nokari amatunda. Na kiaro ogoge ku na getie nyitireire. Kira kireirio okena yembe. It's about that time. Yes.
Yeye arauga wengenya wa Njairobi. Oroka gaica iwe kiriro irio ri. Mageterera mathaitho uria mathaithagwo. Mwana wa tata ya karia ciake na karia cio wetereire guthaithwo. Na gathi kuria nduramuthi mugunda. Muthenya wa keri giki gitithaithagwo. Kĩaga githiĩte kona yakio. Kĩaga menya. Oko ni survival. Chega mama asinyita. Ndio Gicagi moragia theri. Brado. Ni nini? Nasikia njaa. Kwani huku kula? Sishaka kula chakula yangu. Sasa ndio jua mtu akisikua anafisaga. Unafisa unakula haraka. Huku hakuna mbembelezo. Besha si happy. Wambugu. Yes. Delegation yake ri. Kwa idare maramwita shumekia. Wambugu shumekia. No shumekia. Yake ndogeta shume. Shume. Yes. No rozi wao shumekania ri. Ndio kinyaga ri ukehera. Ucokaga ri when you fall into something that makes you very silly. Itago laugh. Hauna mashumeka na yana mundu omo broete iruto muthoni uyu uri ndangia mundu mashumeka na yana that age yeah but it doesn't last very long either. And if it lasts long there's a problem. Iko sida iko mtafaruku leo hapo guri jesi yake aramerete atiriri we kundu ari invited na ni ekwenda andu mekumutwara tondu ni atikite kundu kou kwina igongona. Yes, host ni murata wake muno na jesi nayo yake ri irakiyumeria o wega maroka mari andu 22. Yes, iyo ni timu njega maroya box njega tonake ni mundu biacara maruta wira nake yamuhe atuwira nake ni igagiria ke jeshi mwe hau maragithii igongona we it was a nice one. Yes, makimutwara muthuri ucio ruracio. Yes, nake Wambugu haria retirwo shumiri ni aye jeshi yake atiriri mari o ku function ni uria makimururiria. Yes, na maruga manake. Yes, akimera atiriri mumenye twarikia nguku waini ndiamugurire mundu gapi ine 4 ndiamugutha mundu ichi inya. Yes, mari kuria gwetagwo riri ndogino atigo kuhi. Yes, ndogino ni nyandarwa kuria richa upondo rwongo ru. Yes, jesi rwa safi Wambugu mwana tulichesea ifa kama hivyo ndio unatusesea wani mboys wa gufu tunajua tunakutambua. Umesikia amesema ine tusesea ngapi? Ine sasa ine tukobie na mtu anasikia kimakari iso ine anabadili sa. Yes, you are very excited. And I'm mumenye ugo muri gari yanyu ni direka atia ramuvaga wade ari doga yakwa muno anona doga yakwa ndikora na mawawa kana ki kiria tendete muno ni jo yo twathiko ngamenya uria ngamuvaga ona nyune njwe mwaenda ni mudwikaga disorder atokomie muno Wambugu leo gitogea kuna mboga igotambure sithe tukondo jezi yaku ndige kurekia tugire tugurutia kinyo kuma muiga bakirekia mabura you know they make themselves very handy. Yes, itike what have you vaga hiya gitoga kia Wambugu kira muno ya people are very good people magenia very honest na ne gwero le matwara rehe ginya haria mucie waragie tondu ni very organized people
Nani odira nao muthe. Yes. Maragithie. Ndo akiugite kumugurira haria meguthie ki. Evening. Ona mae na evening. Yes. No evening ri. Haria ratwarirwo niho harambire harahenga Wambugu kirewe. Tondu maratwarirwo haria hetagwo Panari. Atira hivi. Atire. Atira hivi. Yes. Andu ake 22 jesi yake mutu 22 ri. Marake mwira. Wambugu nducecere. Chesa ni undu wa nginya ici. Riu andu ko ndeona andu maranyua na tutu wao munene waku ndagura njohi. Maranyua ki tutu tucecere ine. Yes. Irio jibange. Wambugu tire problem Jesse. No problem. Yugire ni inya. Okaweita. Oka. Excuse me madam. Excuse. Come. Kamania. Watu ukiwapea kila mtu pombe ine. Hiyo mbiro itakuja ngapi? Pombe moja ni 500. So what to 22? Pombe moja ni hiyo ni 11,000. Kwa hivyo ine ni 11 times 4. Kwa hivyo ni 44,000. Ade. Jesi neori. Bokondo kagaria gowa dewe ugira na kanua ke. Aku mani tuwe kama thuri wa kiriko. Unasema msiga ama hii ya pofu. No, beers. That's how much you sell them. So itakuja 44,000. Amra. Enda kidogo tutakuita. Mawaita ni moyo meru urugano rukorwe keta. Rwero thiru. Tone kuga ne hakwa bahagia gacira. Yes. Nigure coka nio ndundu. Amoro kaga. We chesa. Ile ndio nduireire. Ugire ni 44. Ugire ni 44 ta PK. Welo chesere Wambugu. Watu kuwa ufara. Tate ti. Abaye. Kiroria ina monyite wega. Niyo ndirakora hike mwenda kumena mume. No niyo mutinginyua ng'ombe ng'ima. Timungane. Matano. Inye murori ogwe no agurire mundu ya matano. Niye no ngure okone nigikoro njugite. Koje sire gwasire. Katoro leo serious rio ndo sio. Kai konyireria Wambugu. Omanya matano mawicio inyero dio ndo gwika. Ranyita. No mundu uramunyira ngiri. Mundu muramukariria ngoigire. Wada mwana uri ogia harire guku. No ithe tu ugire ni aragura. Ni ake atiriri. Tuthame kikao. Tugakinya muigari. Icio 44 ciunanie maita mana gicunji kimwe ri. Tukigurukie o tauni. Ona igura 15. Hau hangi tutigire ithabu. Na wekire ng'ori yake ya nyama. No andu akuonokeria 24. Ya kukihure tukinyuire yo guku. Ena sorome. No mage. Ndo thama guku.
No muthire taoni ngirire pasi ya matuka mathu matuka mana thutha leo ngigathie taoni ciothe ri he matuka meho ni wona kuohetwo ng'ombe go you find everything yes na nyeki yako unikoro we hunu to hatira gawo na doba ko no this hado he na do thine nginyo kinyeho the building looks deserted no wakinyaho baba uto wole do Kamu wewe tozumekia vio abu. Sumekieno. Abu sume. Baba kia muigara manaire girichi. Idada tu. Bora gane. Ni marendeta kumutengeria we. Matano. No nyuire matano ukenywa 10 wona icio ni ngoici 5 yes danio mwenda koma na moment ati ndamuonirie kunyua Kamau wa ngoima nake gikiroki Mwesimu ngimurata witu engineer Njoroge akiwakira gukira engineer PS murata witu Njoroge please woi turi ona Nairobi yo ino munene witu ona gwathire turi yo guku Mwesimu Njoroge murata witu ciana cia kwirio rukurori were wagicuka ona weru waingihia mahiga Moses kule murata witu ndakiriete no ni arabatara amatie miario turete thiguku woi ya ado ndo kimafarafara ya nuru kungio tokirei ya gafa na kangata no ndukiraga gafa na gwetoka undu ciana cia rũgongo rwa gwaku tukigira musimu wa thiguku turaganga rucio kana runo ngeni gutuko tukirikia riu ukwiyanga edition ino ya mwaka wa 2023 atwere ni rucio woi please Masima maitu account sabina ajiro asa yege itheka ui ina wa posia ya ne to ndu ya gagia oye ona musimure okere kuo thaici uria ari bado ari muhiki uria mweru piu betie sawa mwesimu betie sawa Bwa tutindika muno ri tutindikire muthuri mwesimu Eric Maski mwesimu Eric wa mobi tupara pale ni muthuri muthuri tikama uwa dhahabu itheka ui itheka ringi itheka brother Jokire mini to ikara ni no thumbe na ruhuho na miruthi ndiyagitie nituramya miruthi ndiyagitie na tuigwete ndaka muhani urongereire iri
Nituramenya wega. Wina wota bakinya uthugithika ya nyambura uthuri mwega muno murata witu turapara paria ni warata itu mustarigira Christmas tumuririkanie please Monday ni wege ni muthenya wa Christmas mwezi mwaka dosi please ni watu ikia deputy speaker wa bunge area enya Nairobi bunge ya musi wa munene wa Nairobi mwesi mwangi wake ujuri kuma waruti ya diti ni okirete aya oro how to wete mwesi mwa nake oyitara na ithio muno maundu ini maingi mwesi mwaka mwashimwaka kagobe jabo migi Nekia maturete na turabarabaria arata kiam to matukuna muno matengeru na tutherie turamba gwikira gicungi kia me otongoria mwesi mwanya kera oye ya waka kuma thike msani wekireire ni wanyitirwo ni kiundu gia gukira andu ni mukiri tutikoe uguo ugikinya we murakarie muthuri muru ni aragia mundu toragia ne kama wa ndutu ucio ni arangagia na ugia mugwete former senator Ephraim Maina engineer ni wakiririo biu woi tutierega mwago wa ndege na niwe watumenyeririo undu uriku undu ucio na mwesi wa kihungi wa rugongo rwa gwaitu no gwete okiugo mwasimu ya ndindi ni tuonete kamburo mutamburuko cukuru ciothe makahingura mauge wow no kiro budget ni munene kiruga thuku onawe ni uri ikiro mwasimu ya kiruga thuku wa kuria cinga unafuma gafa na Mwangi wa iria please tivyo twahingire gate ya Wambukati twendaga hutie karurigi tugi na mundu riu nengire mori tiarare jau mori da tiarare era bwa amusi jau kuna ko bafarafaria ugwa no ko mafarafaria yaro igwa andu manati Ngeithi ya tutie turahota wega gutumana kiama kuria rugongo wega mwesiga ciakana tungihũthĩra kahũthũ tondu tukionete na ciĩko nika mutumia tutiĩte muno to Pastor Dorcas Rigathi no atwamũkĩre o ũguo tũtari tuthiĩte no Ngeithi nĩ ciambe ikinye Pastor Dorcas Rigathi ciamũkĩre Rũciũ tukandirwo na macorporate muthi twamba kwarĩria atongoria amwe ao marĩa ingĩ
Twarigano muno nĩ seneta wa Kiambu kau Karungu Bathang'wa nĩ ũrabatara kũrĩkia na ngĩrĩkia rĩkia rĩu nĩ twaingĩra mambura tũtikũyũ gĩkira ũguo ningĩ Mheshimiwa Waititũ baba yao iganĩra na mwana wa Jesu nĩ maũndũ marĩa magũkorete nĩ tũtindĩkĩtwo kidogo no tũngĩcemania harĩa Njirũ ningĩ nĩ tũgũkuohora kidogo nĩ ũndũ wa itu yathio iria roria twatiga ku Mheshimiwa maitho ma bũrũri Mheshimiwa Ikonya nĩ tũkaria woka mbaratha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tenti-inĩ twĩ mwena ũmwe no ũngĩ wa rũrigi we Monyeki Sonko the second na niĩ njĩtaĩ Mheshimiwa nyume kĩndũ harĩa tũgweteire kuria wĩ mbakũri-inĩ o ĩrĩkũ wĩ timu-inĩ ĩyo timu-inĩ ĩyo ya mbakũri Mheshimiwa tũkũriganĩirwo na no mũrata witũ nake no anyitirwo nĩ kĩũndũ gĩa gũkira please Mheshimiwa Peter Kenneth Peter Kenneth woyeye wakwa Peter Kenneth Katanga's finest Mheshimiwa ndũraremwo nĩ gwĩkĩra ndege maguta nĩ tũramenya ciaku cia PK na nĩ ũthia ũcenjetie KAJ indo tũirie na mũndũ ũgĩkinyĩra Chuma Ward ya Lego Raila Baba ona gũtuĩka ũcio nĩ Ngeithi ti mũruti no muna kituragiria gwetha namba ciake tumenye uria tũkwĩgiritania nake wetwo Mheshimiwa Oscar Sudi mũnene ũcio nĩ tũraigua ndondo-inĩ nĩ tũraigua maciringi araikĩria ngũkũ Thank you, Major Reverend James Kanyi. Assistant Provost wa All Saints Cathedral. Yeah, can you? Wanawe muthikafu. Munene. Oi, wole sapit. Tugeithirie. His Grace. K24 Plaza. Members ake mano malato tuma ithengi muno the Don ya nĩ tũkũmwe handũ kĩama-inĩ nĩauga nĩ gũtigĩrĩra nĩ twakinyĩra Sudi ũhoro ũcio nĩ mwega ũcio Catherine Wasete auga ndagĩka-inĩ ici thimũ-inĩ na Mheshimiwa Peter Kenneth nĩ hega nĩ hahoreru mwarimũ mũcori nĩauga nĩ mũngĩarĩria Mheshimiwa mũrata witũ Jamũrĩka Kamau woyeye wakwa mũthuri wa rũgongo tũtĩĩte Mugathe former president. Yes, former president. Tutigutira twikugia. No nĩ tũ bagĩte gũkũ ngĩthĩnja ona kabaye kĩruo thubu twĩtio no kono haha ũguo kabine ũtindaga Mugathe tutigũkũgia mũno no nawe nĩ ũĩ niwe watũmenyithĩtie kaũndũ kau na rĩa namenyera mbakĩ-inĩ
nirema gogotiga kumikunya woi priest former priest de muhuru niwe gatukuririkania ati kiundu kire riu yacokire githie mtawonie mwana runyondo ucoke mutunyukithie oyeya farafaria gikama atuvange this is Elijah Miller.